nitugucokereria na mundu wetagwo Gathi rucine rwa mothe Alex na twari horo wegie urimi wa iria na muthenya wa rucio tungiona kanya nitukarĩria horo wegie irua ria imwana kana irua ria ihe nigetha tukimenye uria gugikaire mweri uyu wa kana amwe mararikirie primary school meterere kuingira high school na wage maragika kigeranio gya KCSE tugukeigua uria guikarite ni tondu irua riu niririgite kurugamio na nitugagithii na mbere na nderetio muthenya wa rucio twakiona ithaa nore Kenya beguririkania ati we muthikiriria wa Inoro FM we muromboye mathaine mari mothe na waromboyo ni tondu wa gukorwo uhetwo besha ndina ciringi 280 maria gukorwo guikiria rucine rwa omothe thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 na riwe ucoke weterere besha iria turi nacio noreke gwariria muthikiriria ni tondu ndramenya no wende gukomba na urenda gukomba besha haria andu metagwo platinum credit aya mahayanaga mathaa kana roni mathaa 24 na no wamukire ngombo kwitukira thimu yaku na kuhinya *619# Platinum Credit Limited aya makoragwo magwiciritie mahinda mari mothe mahayanaga roni na ndagika kana na ndagika nini muno ni ati no heo loan urio haria uri ni makoragwo magiciria customer ao na mari na makiria ma branch mirongo kana igana rimwe toguo tu ni makoragwo na logbook loans arutia wira ni mahetwo loan guku andora arutani ara mathomithagia maabitha borithi andora marutaga wira kuria jera andu account ona hihi no makoragwo na mesha kana no makoragwo na maroni madora mandikitwo ni thirikari rio arabatara gwika no kuhurana beno *619# kwa mukira ngombo uhoro makiria mahurire 0709 900 lirikana kwa mukira ngombo ni *619 ni kwa mukira ngombo there when you need us makoragwo ho hindiria we uramafatara metagwo platinum credit tugicokereria no ngurura ndeto icio na ingi nyingi kuma mai mahiu kiri makire ihoro kari makairi minegai iria ria Naivasha Elementaita ona iria ria Nakuru Njoro na Moro kwa Ng'ondu na Beniko ona ole Guruoni guku ni Nakuru County na moigaga mundu wothe guku ni mwitikiriku no wathikiriria guku guothe no gemisia Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe kiririkane ati we besha ndungiuranwo nacio muthenya wa mothe ari Thursday ni besha igukwarahura kana ikwarahura kabiashara gaku ni igugukiria muthenya wa omothe thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 na ni ngunegereria ciringi icio 280 taima jini besha ici ndinacio haha wathie kwa M-Pesa paybill number wigurire kindu gitagwo voucher M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 ngunegererie besha icio cash money airtime ya 3 mobile phone ya wangane thimu ngiruta muingi-ini na no huthuguo ndakwira niwe ndirariria muthikiriria wa Inoro FM wikare uri standby no reke nguririkania ati ungienda gukenia andu ara marakuhurira thimu ni guthie mwekwe nginya haria ha *811*275# ino etagwo boda boda wamekira thiini wa thimu yaku ni gukorwo gicanja murado ara marakuhurira thimu mathaine mari mothe ni mariguaga mundu handu akuhurira atiri akigua ti tajuke ni agukorwo akigua wega tondu akuhurira ni araigua kaundu kega na mbere ya drona ndenda gucaria ri mundu wehotanira airtime na ngukwira mundu ra wehotanira airtime oro riu ona mundu wa thimu no ngumunengereria thimu yake oro riu na ti horo wa rucio turari horo wa sasa hivi thimu ukwamukira oro riu we hare hothe ungikorwo ri kutukira 22989 ndona ni wingirire kura taingira ku moja kwa moja tuchamania baadaye aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya getito o tene mwaiguithaniria ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro
shesheni hakuhe nawe. Haya, nĩ thaa 2:17 nĩgwethana na mũhotani oro rĩu no gũkorwo nĩwe ngũnengereria mbeca ici cia airtime. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria. Reke nyambe he mũndũ ũmwe mbeca. Well done. Namba nĩ 0722 75 ĩkarigia na 8 aretwo Esther. Congratulations Esther, nĩ tondũ wa kwĩhotanĩra airtime ya ciringi 3,000. Namba yake nĩ 0722 75 75. Nĩho yambĩrĩirie. Esther, nĩ waikĩrio no gũthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri icio maita maingĩ wĩkore ũrĩ mbeca-inĩ. Rĩu reke tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Rĩu mũrimũ nĩ wacokire na ũkĩte na mũrurumo mũnene. Andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kũrwara mũrimũ ũyũ na amwe magakua. Ũndũ wa kũmakania gũtirĩ na itanda thibitarĩ-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũkomwo nĩ arwaru a COVID-19 na igakĩihũra. Twĩke atĩa rĩu? Nĩ wega tũthiĩ na mbere kwĩgitĩra na njĩra ya mwanya, gwĩthamba moko na maĩ maratherera na thabuni na kũhũthĩra sanitizer, kwĩhumbĩra na mask yaku wega ũgĩthiĩ mũingĩ-inĩ. Kũngĩhotekeka wĩtheme gũthiĩ mũingĩ-inĩ, na angĩkorwo no nginya ũthiĩ, tiga gũkungutanĩra na andũ arĩa angĩ. Nĩtũkindĩrie mĩciĩ-inĩ itũ na tũtige icera rĩingĩ mũno nĩguo tũnyihanyihie gũtherema kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Nĩtwĩtheme kũgeithania na moko na kũhĩmbanĩria. Ririkana ũigĩrĩrĩki wakwa ona waku nĩguo ũkũgirĩrĩria COVID-19 gũtherema. Nĩ kahinda kangĩ kega tũcokererie tũgĩkũririkanagia, na ngĩkũririkanagia wĩna aciari, wĩna andũ mena mĩrimũ ĩngĩ, ikara wĩmenyerere na mũrimũ wa COVID-19. Irio ciena mũcamo mwega rĩ, nĩ mũtukanio wa indo nyingĩ ngũrani. Nĩ ũiguano wa andũ a mũciĩ na arata. Iyo ngima ĩna cama seya. Kaĩ atarĩ ũhĩti kwagĩra. Ndĩrakwĩra iyo keki yuma na cama tiga tu. Nĩ ndĩti ya mbere. Ngenete ma. No tũcemanie rĩngĩ rũciũ. Nĩ Christmas gĩcagi gwa cũcũ. We! No ciangi ũrenda cabaci. Nĩ mwana kũma pa. Ena kũiyũrwo nĩ gĩkeno akĩrĩkia kũnyua ũcũrũ. Ũcũrũ ũrugĩtwo na mũtu wa coko. Mandakwĩra nĩ mũhũno mũtheri. Indo ici ciothe ciarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩrĩa gĩothe waikia kanua ũkoragwo ũgĩkũngũĩra. Soko, made for good food. Wĩgũrĩre bagiti yaku ũmũthĩ. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Njĩtagwo Jeff. Nĩ ndakumenya ona ndaigua thauti. Njĩtagwo Samson Kĩirũ Gĩcia. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ Uasin Gishu Langas. Ndutaga wĩra wa mĩako no ngoragwo ndĩ mũrutwo Kimathi University. Ndaigua mĩario nĩ ya mwanake. Na rĩu rĩ, Samson Kĩirũ Gĩcia. Neo namba yaku ya 0708. Neo namba yakwa. Bas, hatirĩ ũndũ wa rũciũ, mbeca nĩ ciaingĩra 260. Thengi mũthani agocwo. Ndĩ na 21 years. 21 years. 21 nini ndanyitĩte ta icio mani. Nawe na bahati mũno. Ngai akũrathime mũno Gĩcia witũ. Pigwa jeki. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989. Tukũhũre jeki na airtime ya ciringi 3,000, smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100. O rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989. Tukũhũre jeki o rĩu. Pigwa jeki. Inoro Mogene Mutare. Muthikĩrĩria, reke ngũtware kwa andũ metagwo Platinum Credit. Aya makoragwo makoromboetie tondũ wĩ mũruti wĩra wa thirikari o harĩa ũrutagĩra, mena ngombo cia aruti wĩra, marĩ na ngombo cia arutani. Ona ũngĩenda gũkomberwo na rogo buku yaku, wĩna biacara, wĩna roni rwaku personal, wĩna nyũmba wakaga, wĩna premium ya kana nĩ ũrabatara insurance, nĩ ũrehaga indo kuma nja wa bũrũri, nĩ ũtwaraga indo kuma nja wa bũrũri, we nĩ wĩ mũrũmbũiye nĩ Platinum Credit. Makoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara. Namba ya kũnyitana mũtwe nĩ ĩno *619# kwamũkĩra ngombo. Number 2 no hũre 0709 900 000 0709 900
000. We muthikiriria wa Inoro FM ni kota gukorokia mukira ngombo o haria hothe ugikorwo ri aruti wira a muingi toguo tu ni arutani aruti wira a muingi wenda gukomba ngombo na ngari yaku wenda cia biashara o haria ukorwo ugibatara ngombo naya makoragwo makiruta wira 24/7 o haria hothe uri nginya thimu-ini yaku ni gukorwo gitumira roni thie kuria kwa andu metagwo Platinum Credit ni megukorwo magikoromboia na ngombo iria marakiheana muthikiriria nigwetha muhotani unge wa ciringi kana wa thimu ino ya wanga na ngimwethaga reke nguririkania ati guku gwa Platinum Credit we muromboie twari horo wigie ngombo ciothe cia aruti wira a muingi arutani we urenda gukomba roni na ngari yaku wina biashara roni rwaku wina ni nyumba wakite urenda ku finance kana hino da insurance ya indo itiganete ni indo rehaga ni indo twaraga na kuja wa bururi thifidi iria roni uraheana kana uraheana ruo kura gwa Platinum Credit maheanaga mathaa mothe roni no hero o handu hothe kuhitukira thimu yaku na kuhinya *619 ni maromboyagia customer mari guothe bururi-ini tondu mari na branch igana rimwe we muthikiriria hinya *619# warikia gwika uguo turari horo wigie gukorwo uri besha-ini tugicokereria likana wikare we standby na wamukire roni niamu aya makoragwo handu makoragwo ho hindira we uramafatara ngiririkana no ndikunengereria besha ciringi 280,000 na ici ndakunengereria ri to gikene cio kaundu tawicirie nguhurite njeki ya airtime ya ciringi 3,000 kana nguhure njeki na smartphone ya wanga kana nguhure njeki na ciringi 1,000 guthie na iguru ni uhuthu muno gura voucher na ciringi 1,000 tu kuri paybill number 5668989 account number wikire kiugo Inoro wigurire voucher wigirio draw-ini na uhota kuhurwo njeki na airtime ya ciringi 3,000 smartphone kana besha farifari o riu gura voucher na ciringi 1,000 tu kugerera paybill number 5668989 account number Inoro wigurire voucher yaku na ithuĩ tukuhure njeki Muikari wa Murang'a matora maria marigicirie ceceni ya Inoro FM ruturiyo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550 Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro muruti wira wa thirikari twaria we horo wigie we gukorwo boeti na kuheo ngombo ni andu metagwo Platinum Credit na Platinum Credit makoragwo ho hindiro ra mafatara roni maheanaga gwa kahinda ka mathaa 24 no negererio roni ona thiini wa thimu yaku no huthu muno *619# ugenda kumariria no thie wa ofici-ini ciao ikoragwo guothe bururi-ini mena branch igana rimwe wakinya ku ni gutungatira ura kwagiriire na ni ukuria ciuria na ni ugucokererio kana ni ugucokerio ciuria icio ciothe wina ngari yaku no ukombe loan we muruti wira wa thirikari no ukomberwo loan na muno makiria ndora metagwo arutani mafitha borithi mafitha kuria jera andu a county othe ni mamukiraga ngombo ici maraheo kuma guku gwa Platinum Credit ririkana *619# ni namba yao kana 0709900000 nawe ukorokia mukira besha na tokwa mukira besha ni roni o haria hothe ungikorwo uri tugicokagereria ugiikare besha-ini ici ingi 280,000 kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 ni gukunengereria ciringi icio 280,000 na ndrenda kuneana thimu oro riu ndikwenda utigwo na thutha gwenda wikare uri besha-ini na besha riu hari na thimu ndrenda kunengerana uyu ni mundu wi haha ndiracharania no muthi anga ando mari na bahati ndiamenya ka guthiria ati maramukira o kwamukira no kana baigire wacha fanya tena
Mere Jerry Wajoki namba ni 074831 ikaria na 01 amukira kiheo giaku mwina Esther Wairimu wa Kamau namba yaku ni 072275 ikaria na 81 inyune nyo ahotani mathaini maya congratulations thina mbere na gwika uguo reke tucokererie na mutaaramu wa maundu ma urimi ni ngukwirite twina Alex na Alex ni mundu etagwo Alex Gathi ni mundu uhigireire maundu megie urimi tugatirire tutikurima urimi wa kawaida woyage miramba ugatemanga ona muharate duramenya kana witaga mahuti no gutemanga we for the sake mayo koya ugekirira iguru uguo urari matu uguo kawaida ugacoka ukoya breni ukoya poradi ukoya mutu ugatukana na cube ati ni urimi no keraga andu uria wewe murimi ati wauga turime urimi uriku munene. Hello kwega muno Jeff ati wauga tukurima urimi uriku urimi tukurima na ndaigua uri mutana no aheana indo nyingi ndakwira mbeca ndina nyingi guku ndaigua uri mutana na ndi muica kamwe wa bare akagotho beciria tukirikia muri arimi no de mahe bucket ithatu cia cumbi. Very good. Yes. Riu ri twambiririe uhoro wigie maundu maya ma urimi wa iria tondu niguo andu aitu makirimaga muno na kuri na mawatho makirutitwo kuma kuri ministry-ini ya urimi. Yes. Uhoro wigie gucenjia kwa mathogora ma iria. Yes. Iria ririguragwo ciringi 30 na na ni marikaraga magithuthuragia na magathurima mawatho macio mahitukitio. Yes. Makagurira murimi iria kuringana na mawatho maria makihitukitie. Na ungithie murimi tariu kuria kwanyu tetu ri. Yes. Maitwendia rita imwe ya iria ciringi 33 ri. Okay. Agiciria anywe yogati tauni ri. Akuri mbeca nyingi muno. Ona ndangihota kwigurira. You are right. Niki kiratuma urimi uyu wa iria ukorwo ati production ito ina goro muno. Yes. Na murimi agakorwo ndari na guteithika. Yes. Na mawatho maya mekirwo ni makurubuya murimi kano ni makumuhinyiriria. Watire Jeff mawatho ni mega. Na mawatho macio metagwo daily regulations. Na kuri ona magitwo na korwo na mo kari agricultural policy kuri gicitagwo livestock feedstuff policy kuri gicitagwo agribusiness policy ni gukoretwo na mawatho maingi hari gitagwo daily act mothe marumbuyagia uhoro wa iria na ngwiciria mawatho ni mega tariu ucio witagwo daily regulations ucio rokire urauga iria ni wega rigakorwo ricamukitio rigithie thoko nigetha tukoraga bacteria iria ingirehe mirimu mingi ta TB. Ni wega gukorwo na kindu gitagwo guaranteed minimum return nigetha murimi akirima iria riake akamenya ariho na ciringi 33 kana 37 kana 40 you know iyo tumitaga guaranteed minimum return. No ngirora mabũrũri maria mangĩ ta Israel ona Denmark ona kuria Europe na America guaranteed minimum return ĩjĩtĩkĩrĩku. Rĩu thĩna witũ ũrĩa mũnene ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ he mũthigari ũmwe ndahete rĩti harĩa Westland akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩnyandĩkĩirwo ku maintain law and order. Mawatho nĩ mega mũno. Na rĩu mũthenya ũngĩ ndĩranyitĩtwo nĩ jamu harĩa Eastern bypass tũrakinyire nginya thaa 6 cia ũtukũ twĩ bypass. Ũcio mũthigari wanjũririe tondũ twĩ jamu-inĩ. Watho ũrauga abatiĩ ngorwo ndĩ mũciĩ thaa 2. No ndakorwo thaa 6 ndĩ jamu-inĩ. Koguo rĩ gwakinya handũ watho wehera twekĩra kĩndũ gĩtagwo order. Order nĩ ĩkĩrĩte watho. Na riu urimi wa iria hari ukinyite Kenya riu mawatho ni mega muno reke maikare hau ni tukamacokerera kiria tubati riu tha ici turore ni order tondu watho muingi twandikaga mawatho maingi bwana Jeff mawatho macio makoyo ni mabũrũri ta Tanzania makoyo ni mabũrũri ta Rwanda magathi maka-implement. Ithuĩ Kenya our weakest link ni ku-implement mawatho maria turathondeka. Tugacoka tugeciria atiriri mathina maria mothe twina muri no mandikirwo watho-ini tukiamba tugithondeka katiba ya 2010 tugithondeka maria mangi mothe tuthondekete. Riu tukinyite handu urithi wa iria thiini wa Kenya ni urenda kindu gitagwo paradigm shift. Tweherere
maundu maingi turore atiriri niki urimi witu ucokete thi uguo niki mundu urari mairia atarona kindu kana murimi munene kana murimi munini turire ha ni harui roteire weta wote gikugira gwatia haria tungicokeria rũĩ mũkaro haria tungicokeria rũĩ mũkaro ni ha mburi ateire mũriha riu tungicokeria rũĩ mũkaro ha na ha niho tungicokeria nigetha ng'ombe produce iria ri nigetha ng'ombe kuheia it is a scientific process urahuthira science kuruta biacara na science ino ni irenda protein na energy na minerals Taivyo ni tuliaga mboco na minji na kiria kingi nayo ng'ombe ni irabatara mboco na minji ciayo ni irabatara mahuti mena protein ni irabatara irio ciena protein ya kuigana no riu wagithii urakora ndire miru itu ndina protein ya kuigana ni njikire muthanga ni njikire mura ni njikire kiria kingi na kwina watho witagwo Standard Act na ndirarumirwo wakora nginya indo iria iri thoko ti njega wakora mahuti maria twina mo thoko ti mega nyekine ngoro ndire na protein ndire na energy ndire na minerals ko wakora ng'ombe yo ndiraigania kindu gingi kuheiria ringi niguo tugaga garbage in garbage out ko wahe ng'ombe garbage no thumu egukuhe riu arimi aria twina waingi Jeff na unjohere ni arimi athumu tondu ma iria rirakamwo kilo 4 kilo 5 kilo 7 na ni ng'ombe ngiruta kilo 30 gutire ng'ombe mutika Kenya right now especially kuria area ya tumete Mount Kenya region na Rift Valley kuringana na ria twambiriirie AI breed citu thaicire twina pedigree no rakora pedigree ri irarithio bara pedigree no ri raikirio cienja cia miramba na marigo mabebe momu magethetwo bebe makoma na muthwa no urege nginya mabebe macio ugetho kuria ni ria momite uguo urenda kuga bwana gathi urenda kuga atiriri yes murimi niambe arore kiria arahe ng'ombe thank you donaga gwitu yes ne twathiaga nginya gutua nyeki yana kuu barabara nyeki iyo muriu ukire yes ngui ukire yes maundu mothe moru nio gutua uhe ng'ombe mabebe ni kurigwo kana no kwaga githomo riu wa mbere ni kunyarara ng'ombe ni tunyararite ng'ombe muno yani yet ni twenda ng'ombe tuheithia riu gakirigwo atiriri ng'ombe no umiheirio gikang'u githeri gitari mboco no joke expecting ng'ombe we kuheithia ng'ombe yagite nginya ha gukoma ikomaga mahiga iguru ikomaga tiri iguru tiri mumu ikomaga handu hatari riera igaikara handu hatari mai umeheaga mai na kameni ukameka bucket ka mai no expect rucio kage ugakama bucket igire cia iria kwaria marike ng'ombe ira ndo ike magic iriku gutire gutingĩhotekeka ng'ombe ibatie nyue mai lita 100 nginya 150 nigetha ikuhe iria ria kuigana ng'ombe ibatie ikome mathaa 14 nginya 16 nigetha ihote gukorwo na energy ya kuproduce iria ng'ombe ĩngĩkoma ũguo na ndĩgaikome continuous tondu yakoma continuous nĩ ndwaru ni gukuhe iria ria kuigana ng'ombe nĩ ibatie iheo protein na energy na minerals ya gwĩka function inya niguo function icio inya nĩ gũkũra growth ng'ombe ni urenda irute muruki kuo ambe protein na energy na minerals nigetha irute muruki cia kuigana ng'ombe ni urenda igaciara ng'ombe ni urenda igakuhe iria maundu macio mothe Jeff twagweta ri na ugeithie nyoki wakata thie ndiramugeithia ona ario mucie thiku ici turaruta wira mundu o thiku yake ni akigeithika mitambo-ini riu ri ng'ombe yo yaheo indo icio ri ni kuhota gukuhe iria Jeff ni thirukite migunda minene na minini ugakora nginya arimi matirahe dawa cia njoka ng'ombe mwaka mugima miaka iri ng'ombe ndiraheo dawa cia njoka kuo murimi uyu ri arahe mabebe momu cienja cia marigo na miramba ka protein kanini kaya kaya hauri gakareo nginya ni menyo murimi ucio ri arikiugaga iria ni kanini ng'ombe yakwa ndiutaga iria ng'ombe yakwa ti njega ndagutire ng'ombe mutikai ni ndihotete kugarura ng'ombe hari ng'ombe ndagaruria haria machaku cia andu hetagwo Kinani irauta kilo 3 thaici irauta kilo 21 yes ni ndrera arimi mundu ni atige guthi kugura ng'ombe icio cia goro iyo iri gwaku ndumihe dawa ya minyo tuthambie nguha tureke kome handu hego miarire mahuti ma mikima momu kana muthanga kana mura kana kinyeki kiumwo kera
ng'ombe ucoke umihe mai ma kuigana na cumbi nayo mihe gram 200 ucoke umihe daily meal ta kilo 3 nginya kilo 5 Jeff ucoke umihe wheat bran kilo 1 nginya kilo 2 ucoke umihe meat jam no ngikona mbembe uragethete itari mbuthu ni undu wa aflatoxin uthie mutu ucio umihe kilo 1 na ndwakerie kilo 1 ni undu wa acidosis na indo icio ciothe ucitukanie ucoke uhe meat jam kindu gitagwo meat ugikona mirio na Jeff reke ngwire mirio ni kindu kiega muno ndakorire cucu akirima mirio na twari ya ngwati ciari njega muno mirio kilo 4 cia mirio mihohu ni kilo 1 ya daily meal niguo ina protein ya kilo 1 ya daily meal hello ndakuigua nyeki ya Gikuyu no itagwo Kikuyu grass kana witima ina 22% protein leo nayo ni twateire tureciria uhoro wa thara uturahanda kundu gutare na thumu tutirekira fertilizer thara ucio gicoka gutwara lamburi urakora ina 5 to 7% protein na twateire nyeki ito ya na 22% ni hau kamwe ciari itu ni mahota gututhomithia na iria na ma producer ga iria ria ithaka na nyeki ya Gikuyu ni kama tukiarie cararuku niguo yes Leu koguo ri ni tworire urithine tugeciria ng'ombe ni gwika majeki ukamihe mabebe momo mageto nginya ni muthwa mabebe macio na thara ungi ukurite ndai na guku kundu gwitagwo gacika thara ugwite ugokira ria keri niguo turahe ng'ombe uhana tari igwa leu ngakirigwa atiriri kiarimi metetio thumuku ni tondu no thumu marake produce bebe kiugo no kuhatwo kirahatwo gutio ndungitwikaga gutire iria tukona tondu na ithuĩ tutiheaga protein ya kuigana tutiheaga energy ya kuigana na tutikarĩithie ũrĩithi tongi ndironire handu itakwenda kuga nĩ ha mũrĩmi arahe ngunia ĩmwe ya kilo 70 ng'ombe thikũ ithatũ ng'ombe ĩmwe rĩu ũcio naguo nĩ ũrĩithi ũngĩ ũragũithia mũno tondu mũrĩmi ũcio ũrĩa arahe daily meal nyingĩ mũno nayo cost of production yake ĩgathiĩ igũrũ rĩu rĩ ũkĩhete ngunia ya kilo 70 ng'ombe ĩmwe ona konera kiuta kilo 38 ri iramuteithia naki hari ratio ithatu tuhuthagira hindi ria turahe ng'ombe irio ratio ya mbere tugaga itagwo forage concentrate ratio kiria protein ire urahe ng'ombe na energy ire urahe ng'ombe na minerals ire ibatie ciume mahutine na ibatie ciume mutu-ine mahuti ni mo forage na concentrate ni yo mutu niguo na mutu ri ni daily meal ni maize jam kana mutu wa mbembe na wheat bran ingi twitaga molasses ikoragwo na 68% dry matter ringi na yetagwo ona mucungo wa nguku no turahe bata ukorwo uri mwega na uri mucunge wega utai na tucuma kuu thiini rĩu icio nĩcio iteithagia ng'ombe nĩgetha ĩruteithia mahuti namo rĩ tugerie kũhanda Lucerne tuhande Desmodium Brachiaria ũngĩciĩtagwo Cariandra na Leucaena Fodder Sorghum hande mbembe cia silage na tutie gukohorera ng'ombe ati tugakohora mikohoro tugathika mabebe matari mbembe iyo ti silage ya mbembe niguo agikorwo ni irio urenda guthondeka tiga gukohora mbembe no tige gutumania mbembe handa mbembe turenda ukagetha wega nigetha uthondeke silage njega no uthondeke silage hindi ria mbembe ri nuthu ni mutu na nuthu ni iria ucoke uthike wega no thie mbembe icio na silage chopper no ti chaff cutter rĩu silage ĩyo ũngĩhe kilo 15 nginya kilo 20 rĩ nona ng'ombe ĩyo nĩ ĩkũhota kũruta iria rĩingĩ niguo rĩu koguo rĩ harĩa tũrĩire nĩ feeding system citũ ũrona mũrĩmi arakama na irio na daily meal ũrakama na daily meal nĩgetha ĩteithie ng'ombe naki atĩ nĩgetha aumĩra irerute iria iraruta kilo 4 kana kilo 5 kana kilo 7 icio nĩcio iragũteithia ubatio tukanirie tukoragwo na feeding system ithatũ cia kũhe ng'ombe irio feeding system ya mbere nĩ gũthondeka mũkimo ĩtagwo TMR total mixed ration uria mũkimo wa Gĩkũyũ ũthondekagwo nĩguo ng'ombe ĩbatie ĩthondekerwo mũkimo nĩgetha maintain kĩndũ gĩtagwo relative pH ũrũrũ kana ũgagatua wa nda ya ng'ombe tũbatie ũgaikara ũgĩcenjagia nĩgetha bacteria iria irĩ nda ya ng'ombe rĩ ihote gũthondeka iria nyamũ twĩtaga free fatty acid niki tureciria production ya iria ti scientific niki turaruta wira tari physical ugekira mahuti momo mwena uyu maregetwo nginya ni muthwa nigetha ng'ombe irute iria ikuruta protein ko na minerals na vitamin
ona tukiuga thirikari nä ĩgwĩte rĩ ona ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ tũgwĩte itirahe ng'ombe maĩ ng'ombe citũ tũracihe kĩndũ gĩtagwo heat stress tũgakorwo tũhingĩte nyũmba gũtirĩ rĩera rĩracera ona rĩrĩkũ tugacoka tugeka low roofing ya ng'ombe rĩu ng'ombe ĩgakorwo na heat stress ng'ombe ĩgakorwo na social stress ng'ombe ĩgakorwo nginya na water stress ĩgacoka ĩgakorwo gĩtanda kĩrĩa ĩrakomera nĩ mĩarĩro na kĩihũrĩte gĩcoro na no renda kũhe iria na kĩihũrĩte gĩcoro na rĩu karigwo atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arahe ng'ombe ĩyo gĩtĩo kweli rĩu ũgakora maũndũ maitũ ona tũgĩkaga mapolicy maya tũreka na no tũgwĩka thĩna witũ thĩinĩ wa Kenya twĩciragia ũndũ wothe wahĩtana tũgathiĩ policy nĩ watho nĩ legislative nĩ ona watho kũrĩ handũ ũkinyaga ũkau no nginya katiba ĩyo tũkauga ona ĩno tutikwenda rĩu twauga nigetha tu maintain order nigetha tu maintain kĩndũ so tũkinyĩte handũ rĩu thaa ici with Jeff ũrĩithi wa ng'ombe harĩa ũkinyĩtie thaa ici nĩ ũkũbatara a paradigm shift no nginya mũndũ wothe aige ng'ombe koguo nĩ tũbatiĩ twambĩrĩrie gwĩciria then tũcoke to develop business model igũtũma mũndũ ta Jeff wĩna dola milioni 1 bengi kana milioni 2 kana even the young people mahote kũinvest ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe tũgĩe na model atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũraikia mbathi 10 kambuni-inĩ ya mbathi rĩ nĩkĩ kĩngĩgirio ũgũre ng'ombe 10 kana 5 kana 20 ũtware handũ kiugũ kiboot system kana handũ mũgũnda mũnene ũthondeketwo nigetha tũhote kũproduce iria at a cheaper rate cheaper price na tucoke tukorwo iria riu ni good quality ikorwo na aflatoxin ikorwo na antibiotic ikorwo somatic cells ciayo ire thĩ na bacterial count ikorwo thĩ na ikorwo ire ithaka na menungo iria itheru nigetha ona iria riu tukihota guthondeka indo ta butter na cheese na indo iria ingĩ nigetha ona ithuĩ tukĩnetonga thuu iria bas ukwamba kurugamira oro hau tugicokereria twina muthuri ndukarenge unyitirire oro uguo twina muthuri witagwo Alex Gathi umuthi ni githomo kia urimi na tugikithomaga reke nguririkania ati no hiuke kuria kwa andu metagwo Platinum Credit ni magwiciretie we murutani we afitha wa borithi urutaga wira kuria jera ona we urutaga wira county-ini kana we muruti wira wa thirikari oya thimu yaku kwamukira ngombo ni *619# kwamukira ngombo no hure thimu ici 0709900000 ona kuria kiuria o giothe no thie branch-ini cia Platinum Credit ni tondu makoragwo ho haria hothe we ungimabatara hiuka kuria kwa andu metagwo Platinum Credit ngombo ciothe cia biashara we urutaga wira wa kwenderia guku jawa kana kuria jawa bururi wa Kenya kana kugira na kurehe guku we muromboie personal loans cia gwikuria we ona we landlord we muromboie ungenda gukorwo kigira indo cia insurance ririkana andu no Platinum Credit umuthe ngwendaga nguririkania horo wa Platinum no ningi nguririkania ati ndingukunengereria kigina gia ciringi 280 wathie haria ha M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 reke tucokererie na mundu wetagwo Alex yes nigetha turirikia na kithomo giki kia arĩmi na nĩ ukwenda ũrĩo head of state accommodation nĩ waruta wĩra mwega mũno niĩ kuria wa Wanjikũ yes nĩ waruta wĩra mwega keep it up thank you sir tucoke haha harĩ rĩrĩ mawatho maya mekĩrĩ na hĩndĩ mekĩrwo njĩrĩgĩte kuona mawatho maugaga atĩ mũrĩmi ndangĩendia ngai riarũ angakĩ na mawatho mau makĩrehe mbara mũno hihi mawatho tondu no uga watho rimwe ne ugithiaga ugu na ukarega kurumirirwo ri no kuri murimi wirutanagiria akarumirira maundu maria mothe mathe meritwo na magathanwo ena mwihoko ati kagombe kau gake niko gakamuteithia no ugakora ati kuri andu maikaraga office taru tani nawe ni thu tura dictate uria iria rikugurwo hihi watho ni mwega na ni wega wa gukirumirwo tondu thirikari iho igikire mawatho no nake murimi agateithikira ku angikorwo thirikari ndikumurorera bei ya iria riake no athi supermarket ri ukurigora rogoro ngurie kiuria uria riu ri mawatho maya ni mega
na ngejũrie kĩũria gũtirĩ watho wa kũrorera mũrĩmi daily meal ĩkorwo na protein ĩrĩa yagĩrĩire na energy ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ watho thaa ici wa kũrora atĩ mũrĩmi nĩ abatiĩ akorwo na daily meal njega ĩkinyĩtie 18% protein na 300 kilocalories thaa ici gũtirĩ na watho wĩkuo tũrarũmĩrĩrwo ĩtagwo standard app mũrĩmi akĩũria atĩrĩrĩ watho ũcio rĩ ũrarega kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ gũtirĩ na watho wa kũrorera mũrĩmi Walmart kana dawa cia kũhe mĩnyoo quality iria irathiĩ thoko kuo no ndĩrarũmĩrĩrwo mũrĩmi aroria atĩrĩrĩ watho ũcio ũrarega kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ gũtirĩ na watho wa kũrora nginya dawa cia ngũha irathiĩ thoko ikorwo na ikinyanĩirie ikĩro gũtirĩ na watho wa kũmenya kĩna wakorwo nĩ nyamũ ta icio ciĩtagwo silage kana boma road hay rĩu icio twĩtaga hay gũtirĩ na watho wa make sure kĩrĩa kĩrakinyĩra mũrĩmi nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro watho ũcio wĩkuo ũrarega kũrũmĩrĩrwo nĩkĩ na thirikari no ũbatiĩ arũmĩrĩre watho ũcio nĩ thirikari ĩrarega kũrũmĩrĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ ĩrenda mũrĩmi ateithĩke rĩu rĩ watho ũyũ wagĩũka atĩ ndakama iria rĩakwa ingĩenderia mũndũ ũcio hau neighbor rĩu gwitũ twagĩra konyi na kania rĩu hau tũrigainie rĩ na tũgathiĩ na cuba kana onao magakĩgĩra gwitũ rĩrĩa yao ĩrĩ ihu rĩ na nĩ njũĩ bacteria ikiambagĩria kũruta wĩra wega about 2 to 3 hours rĩu koguo rĩ harĩ tũmaũndũ tũtangĩeheria ona tũkĩendaga maũndũ marĩa tũtũrĩte namo no ningĩ rĩ tũrore science nawe ratwĩra atĩrĩ iria rĩu no rĩkorwo na bacteria cigana ũna igũthũkie koguo pasteurization no njega nĩ ngiuga atĩrĩrĩ Jeff twambe tũtige gũcirĩra ũthĩni tondũ rĩu thaa ici ng'ombe citũ irakamwo rita 7 cia iria ko no tũhote gwĩciria na energy no yothe tũratwara mawatho-inĩ na mapolicy-inĩ na kũrĩa kũngĩ na mĩcemanio mĩingĩ rĩ no tũhote gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi kũrĩa mũrĩmi angĩruta iria rĩake kilo 7 aikinya kilo 15 no tũhote kũdouble thaa ici tũraproduce 5.2 billion liters cia iria kana tũciĩte bilioni 5 cia iria mwaka mũgima no tũhote gwĩciria gũcira twĩ bũrũri hinya mũingĩ witũ ũhũthĩke gwĩciria atĩrĩrĩ iria rĩu rĩgũkinya bilioni 10 atĩa na rĩkorwo rĩrĩ itheru na rĩkorwo rĩkĩproduce at a lower cost no rĩu hinya witũ mũingĩ tũhũthagĩra mawatho-inĩ kĩrĩa kĩngĩ ma-conference ma-show kĩrĩa nona arabu njoke njũrie andũ aya metagwo processors makamaga ng'ombe matatuĩrĩire processors makamaga ng'ombe matatuĩrĩire ng'ombe ĩno makamaga ĩtagwo mũrĩmi rĩ nĩ macokaga maka-invest back makamenya mũrĩmi ũcio angĩhota kuongerera iria rĩake atĩa adabu in fact we should be thinking mũrĩmi ũcio abatiĩ adabu iria rĩake atĩa koguo matuĩre ng'ombe ĩrĩa processors matuĩre ng'ombe ĩrĩa makamaga macoke na thutha tondũ ũmenye nĩ kwarĩ andũ metagwo extension officers kana andũ a ngirigaca nĩũkũririkana andũ arĩa menjithagia benji tene na mĩtaro mũgũnda na magĩũkaga mũgũnda gũkĩona mũndũ ũrĩa akĩte kiugo gũkĩonia mũndũ ũrĩa akũhe ng'ombe andũ acio nĩ mathirire na mathirire kuma 80s na 90s rĩrĩa twakĩrirwo nĩ World Bank na IMF tũtigakorwo na andũ acio extension gap thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ nene mũno Jeff thaa ici no ũkore mũndũ nĩ professor wa university na aratwara nyeki gĩthĩi kĩa mbembe ĩgathĩo ndĩna ũmwe na ndiko kĩgweta rĩtwa rĩake handũ ndĩrakorire mbembe iraigwo mwena ya nyeki yake ĩgathĩo ĩgatuĩka mũtu no ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ ng'ombe tondũ ng'ombe ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa rumination rĩu Jeff nĩ kũkwenda bũrũri ũyũ twĩcirie it is not business as usual wakorwo nĩ tũkwenda mĩaka ĩngĩ 10 nginya 15 tũtika import iria bũrũri ũyũ tondũ andũ magũkorwo mahingĩte ciugo nĩtwambĩrĩrie gwĩciria different way of thinking nĩ gũkwenda paradigm shift it is not business as usual na maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ mahũthũ mũno kwĩra mũrĩmi ahingũre kiugũ gĩcere rĩera kwĩra mũrĩmi arĩre ng'ombe manyeki nĩgetha ĩkome wega kwĩra mũrĩmi a provide maĩ matheru na makorwo hingo ciothe kwĩra mũrĩmi harĩ ng'ombe ithatũ akaiga kinyuĩro kĩmwe kĩa maĩ kwĩra mũrĩmi ahe daily meal kilo 3 nginya kilo 5 kana kilo 7 na he kĩna na kĩna na he mahuti mahana ona na mahuti mothe ũrahe ng'ombe mamĩkwo sure nĩ mahoha no ti gũte mathara ũkĩte ũreheire ng'ombe ũrenda ĩke atĩa ĩikie matatha
nigetha no hiukirwo ndukahiukirwo haria arimi angi nyonaga bwana Alex ye yes wathie gwake mucii ena ng'ombe no ng'ombe yo either ni kuhona ndina hona yes kana ndina nyua mai ikoragwo na kirima gikoragwo haha kinene gitathiraga getagwo Danger Triangle ni Danger Triangle yes nikiunda kionde giake leo ni ngaragu yo leo ni ngaragu iyo ni ngaragu Danger Triangle tumetaga Lumenfield number 1 iyo ni Danger Triangle very danger ni kuonania ng'ombe yo ndirite kikana kina kiria kinini irite no ruwe laita leo umenye ng'ombe yo onegikorwo ni ya grade kana gikorwo ni pedigree na mwene ginya ndoi ng'ombe yo gutinde kamuheithia dirikana tuheaga ng'ombe irio na tuheaga ng'ombe protein energy vitamin na mineral na dietary fiber nigetha ikorwo na function inya ikure growth reproduction irute murukene kuwe ihureu ne ciare ciathigira that is reproduction icoke ng'ombe yo igiaga irio ni gukua maintenance yes na icoke ng'ombe yo nirende kuheithia milk production niguo leo ngiko wake mabebe momu na ciende cia mariguri na miramba ya mariguri na thara ugwite ogokira ria keriri na nyeki ngi kurite nginya no ature nguruge githeri ri urenda ng'ombe wiki atia ona ngiko ria grade ona ngera murungaro ya uguthiugira ya murungaro ya uta kilo 40 kana ya muthuri ungwitagwo bona gicehere kiria dindari hare giceha farm Geshare farm kana leo muthuri ungwitagwo Cool Blue farm haha dinda leo nona arimi mareci ati ng'ombe rutaga iria ringiri ni ogwenda wenda ng'ombe rutaga iria ringi icio inacio ni ndio cione tige ikakuruta iria kora akarire arimi ni matige wana no ubuthe no nginya nyumo ni ugo tondu riri je ngona ng'ombe ngiruta nginya kilo 30 no murimi arakwira ndenda kwendia ng'ombe ici ngure iria yes no nginya ambe arore gaka kanini ahetwo ndida akwira kwa mwathani andu matigathie maherithitie ng'ombe nira matuikite ng'ombe magacitua nginya gwao kumatikwega irio iria marahe ng'ombe gikang'u na miramba na cienja ona ucio ni twaregana naguo ona kuri ng'ombe inyuaga riri yes githeri giacamukio ri yes ikaheo ati maĩ mau ma mboco ati ni mino leo ucio ni wira uri kuri twaruta na leo ucio ni wo idio twa expecting ati urehe faida iria ndio tugucoka tutumeja ya bururi leo maundu ta macio je matirathio wega ngwiciria nitukugia na gia the next week yes tuyurie tuthiaga Rwanda na Uganda na Tanzania kugira iria niki irio cia kiria ona iria yes you are right turagira niki na hindi yo ithu no tuhote gukorwo tukiproduce iria uria ragire ugo next week ndacokereria no ubange muthenya yes nigetha tugithi na mbere na nderetio no ni ndagikena muno karibu sana Jeff na leo no yane namba nigetha he andu atatu cumbe namba ni cigana namba yakwa ni 0723 33 1611 arimi atatu wa mbere aria mekuhura ni mekuheo cumbe kende micokere ringi aria magutuma SMS tondu mahura ni igukaire nyingi muno 0723 33 yes 1611 thank you very much karibu sana Jeff thank you Alex Gathi ucio ni mutaaramu wa maundu megie urimi na ni waigua ng'ombe tutikwambiriria na acio marathondeka mawatho tukwambia na ithu ni ithu thina uria munene na ithu turahe ng'ombe indo iria itagirire na tukanegenaga na tukaigaga ng'ombe na rĩera rĩrĩa rĩũru tugacoka tukanegena we murimi niturigite kwari na muthuri ungi witagwo Gachara kuma kuria county-ini ya Laikipia nake akinjira oro uguo thina witu munene ona nduri kundu kuraihu urio haha turi uguo tiga kuga urenda ng'ombe ya 300,000 neno ya 20 ndohotete guthondeka bothondeke no ya 20 miakire kiugo wega uria kwagiriire mithondekere handu ha gukama mithondekere muharati mwega thondeka handu hanginywerwo mai ikara hingo ciothe ukimiroraga he ng'ombe yo nyekio twerwo mihe mutu uguo twerwo no tiga kumitutirira indo ugiciragia ni gakuhe iria ringi
rumirira maundu maria mahuthu muno nawe ni ukurima urimi uri na umithio. Tucemanie kiumia giukite kwaririria horo wigie urimi na ureithia wa ng'ombe ona mburi no tugukorwo tukiaria horo wacio. No reke nguririkanie riu ati ihinda riri ni riaku ria gukorwo wi mbeca-ini na ni ciringi 260. ni woire thimu yaku draw drathie ngimekaga riu ndorete gwika draw ya kuma mundu utumire thinashara thaa 1 thaa 2 thaa 3 na riu haha niho ngumunengereria ciringi 280. no gukorwo niwe Esther Wairimu wa Kamau, congratulations we beshaine. Mary Jerry wa Njoki we beshaine. We kwaja wina thimu njega muno ya Wanga. Tahoya thimu yaku tathie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100. Gwenda wikare we mundu we beshaine tugikinya thaa 3 cia rucini ukorwo we bangite na ugeterere besha. Umuthi ni Thursday tumetaga TBT rucio ri 300 toga agikunengereria. Wamboi G ari na besha, refari mwenyewe mena bia, Njuguna wa Wairimu wako na pesa, Michael Jega ena besha. no gukorwo we niwe cietereire. Oya thimu yaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989. na pole sana kuri family ya mutungatiri Gatuko kwaone kuria Githunguri ni agukorwo akihurukio o kiumia giki na ndiramenya muthenya wothe kuri muthe kukiri na harambe ne gufuatirira horo ucio. Thank you Margaret Theuri oruduma na mweshimi wa kuria Nakuru County. Inoro mogene mutare mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda. Muhewa maina ni aguka na mohoro na njira ndaya, mahoro ma thaa 3 na ni ngoro riu ngihariria nigetha neana ciringi 280 kuri andu atatu. no gukorwo ni ciaku. Oya thimu yaku thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro, amount ni ciringi 100 na ndina mbeca ciaku haha. Inoro rucini. Thirikari gukinyereria ati maratathi maigeranio maria maracabithio nenda-ini ni magungo. Kenya kuga Amerika niyo iheirwo muno na ikuo cia homa ya corona na ndiri na uigiririki wa kugathikira bururi uyu mekana na nja bururi. Barothi wa Myanmar bururi-ini wa Ngeretha ni ahamurithitio kuma wabici-ini yake. Rucini rwega ngunyite ogeni metha-ini ita mohoro ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 cia rucini njitagwo Muhia wa Maina. Thirikari ni nyororitie itua ria Amerika ria kugathika mikana ya ugendi kuri Kenya ni undu wa gutherema kwa murimu wa COVID-19 na ningi haho ya ngero cia wikinae. Mwandiki mukaru ministry-ini ya maundu ma nja ya bururi Barothi Macharia Kamau augite ni kihakuo na Amerika yandikithitie ikuo cia andu makiria ma nuthu milioni kumana na homa ya corona na igacoka kugathika mikana teo. Macharia ningi arauga mwerekero ucio nduratwarana na thiritu njega iria ikoretwo kuo gatagati-ini ka mabũrũri maya meri. Araragia hwai na njira ya mwanya na ceceni ya Citizen TV ningi akiuga na thirikari ya Ngeretha ni agite mwerekera ni undu wa kugathika mikano teo iria rambiririe gukinyenerio muthenya wa rucio. Joseph Wachira na ripoti ino. Ikiro cia mikana ya ugendi thiini wa thi ikoragwo iri 4. Gikiro kia mbere ari gia kuria raia bururi uria uraheana mikana guikara ritho me bururi-ini uria urutiirwo mikana. Gikiro gia keri na kiari gia kumoria kwihuga ona makiria. Nakio gia gatatu ari gia kuria raia bururi uria urarutanira mikana ya ugendi gwicurania maita meri riria marenda gucera bururi-ini uria urarutirwo mikana ya ugendi. Indi gikiro gia kana kiria nikio kia iguru makiria na kiria ni takio Amerika irutĩire bururi wa Kenya ni gia kuria raia bururi tocio wa Amerika matikambe kuhuruta guku bururi-ini. Muigana wa andu 141,365 aria marwarite kana manarwara homa ya COVID-19 guku bururi-ini hamwe na ikuo 2,276 nimo maundu maria Amerika igwetete ta gitumi kia mukana uyu, ikiuga na wira wa kwamba kuhingwo gwa kaunti 5 ni President Uhuru Kenyatta
Ngeretha nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa homa ĩno ĩtambĩte na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mũkana ũrĩa ũkĩte thĩ wa kiumia kĩmwe thutha wa bũrũri naguo wa Ngeretha kũruta mũkana wa kũhingĩrĩria nja mũndũ o wothe ũhĩtũkĩire Kenya ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 thiru kuma rũciũ tarĩki 9 ũtiga raia arĩa mena rũtha rwa gũikara kũu Ngeretha arĩa onao angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtũkĩire Kenya agĩrĩirwo nĩ gũikara keheri-inĩ thikũ 10. Mũkana ũyũ ũgĩtũma Kenya ona yeheane mĩkana ithiĩte kũringana na ĩno kũrĩ raia a Ngeretha arĩ nĩ hamwe na kũrũgamia thabarĩ cia ndege gũthiĩ na kuma Ngeretha. Nĩ ũndũ ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Barũthi Macharia Kamau arauga waya gũtubia kwa ihinda ngirimiti ya wonjoria ĩrĩa bũrũri wa Kenya na Ngeretha meriga gwĩkanĩrĩra. We don't expect this red listing to affect that fundamentally, but we know that in the short run this is seriously impactful. Ndia kiuga mabũrũri maya merĩ marĩ ona ũnyitanĩri mwega. They are carrying an extremely heavy burden of this disease. Why would they imagine that we are the countries they would want to list? Their country next door, France, they have 96 or 97,000 people who've died in France. They have a similar burden rate, just a little bit less than the UK. They have all the variants that they're worrying about in France, and they're not stopping or red listing France. Macharia akiuga thutha wa mĩario ya mũthenya wa ira gatagatĩ ka minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Rachel Omamo na mũrũnawe wa Ngeretha Dominic Raab nĩ maratanya kũgĩa na horohio harĩ kũrutanĩra mĩkana ĩno. I can tell you, I am more than reassured that we are on track to have one of the best relationships. Na thutha wa kwĩongerera kwa Amerika harĩ kũrutĩra Kenya mĩkana ya ũgendi, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ thirikari kuona ũrĩa naguo mũkana ũyũ wa Amerika ĩgũkorwo ĩkĩng'ethanĩra naguo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Ministry ya gĩthomo nĩ thiĩte na mbere kũhĩtana na gĩkundi kĩa andũ arĩa maratheremia maratathi ma ngungo ma igeranio cia kĩrathi gĩa form 4 KCSE. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ndagĩtarĩ Julius Juan augĩte maratathi macio marongoreirie kũhĩtithia arutwo agĩkinyĩrĩria gũtirĩ kĩgeranio gĩkinyanĩru gĩcabithĩtio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Abitha ũcio kwaragia harĩ mwena wa Limuru Kiambu kũrĩa arokire gũthũrima mĩhang'o ya kũrekereria maratathi ma igeranio cia gũtiriha gĩthomo gĩa secondary. Charles Gĩkunga wa Kariuki hauma mwena ũcio na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. We have seen across the country, there's no exam that has been tampered with before the official opening of the container. PS Julius Jawan augĩte maratathi marĩa maranyagio mbere ya kĩgeranio gwĩkwo nĩ ma ngungo na thirikari kũhũthĩra honge ciayo nĩ maikĩtie ngono amwe a arĩa manyitĩkanĩte makinyagia igeranio ta ici mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. So for those who are circulating fake papers 2 days a day earlier and telling parents and telling teachers and telling learners that they have the exams, they should know that these papers are fake. You saw the ones that were doing rounds and we saw they were fake. And fortunately, a few of those people who are circulating those fake papers have been arrested by our multi-agency. You have seen some of them have been taken to court. Akihingũra na kũneana igeranio ici sub-county-inĩ ya Limuru county-inĩ ya Kiambu kũrĩa arimũ na obitha a gĩthomo momĩrĩirie mbura nene ĩrĩa ĩrokire gũthandana, Jawan akiuga gũthũka kwa rĩera na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkũrũgamia mĩhang'o ya arutwo gwĩka kĩgeranio kuona ministry ya gĩthomo nĩ ĩnyitanĩire na honge ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciakinyĩra o mũrutwo guothe bũrũri-inĩ. I must admit, although the rains have come now, we were very lucky at the beginning. We did KCP when the whole country was fairly dry, and KCP is the most challenging. We also did the first week of KCSE without rain. Now, when the rain started, we have had a bit of challenge in Tana River, but fortunately, the areas that were flooded and were impassable do not have any secondary schools. But even then, we have choppers placed in the area around Tana River, in northeastern and the whole country, so that in any case, if there's a situation that requires us to use a chopper, we'll do that. And as I told you, it's a multi-agency approach, and the whole government is involved. That's why we have not had any major issues in relation to the rain. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Limuru county-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
muciĩ watu ginotana. Ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩ magũmĩirwo nĩ ihinda iritũ magĩtabania kambeini thutha wa mĩcemanio yothe ya kĩũteti kũrũgamio nĩ thirikari na borithi makoretwo magĩthingatithia watho ũcio na gũtiga ahũranĩri mahũgũkĩire mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo kũgeria gũkinyĩra aikia kura. Gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩu kĩrarĩirio tarĩki 18 mweri ũkĩte wa gatano. Hĩtahĩtano ĩrĩa ĩgucĩrĩirie ahũranĩri 11. Moses Gige nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama gĩa PPK John Njoroge nĩ orĩtie kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC kũrũgamia ithurano nini cia Juja kumana na ũritũ ũrĩa ũrĩkuo wa gwĩka kambeini ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa corona. Tũturarwo twĩkĩre campaign citũ online na mũndũ ũrĩa tũrekĩra campaign online ona arĩa ndandĩkĩra maũndũ angĩ matirahota gũcokia tondũ matirĩ na ũhoti. Andũ arĩa hatirĩrũku biũ maroria gĩa kũrĩa koguo na bado cimatingiona na nĩkĩo niĩ ndĩrahoya IEBC yambe ĩkĩrũgamia nĩguo tũgetĩkĩrio ũrĩa mũrimũ ũgacoka thĩ tũthiĩ andũ-inĩ ndũgatundwa twarie nao handũ ha gũtũrutithia wĩra ũcio nĩ tumĩtwo kĩhoto gitũ kwaria ũma. Kambeini cia kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa Juja rĩu ciroretio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Facebook, Twitter na WhatsApp. Ahũranĩri 11 makĩrika kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ũyũ arĩ JM Kariuki ũrĩa wĩrũgamĩtie na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Niĩ njũĩ mũndũ ũratũraga na andũ nĩ mamũĩ. JM tirĩtwo igeni harĩ andũ. Niĩ ti challenge harĩ niĩ, actually nĩ advantage harĩ niĩ. Nĩ tondũ campaign ciakwa nĩ ndiratwarithia na mbere nĩ tondũ ona ndĩo haha nyũmba kana njikaire gũkũ gwakwa nĩ ndĩrahota gũkinyĩra andũ kũmahũrĩra thimũ, ndĩhingũrĩte group cia WhatsApp na Facebook ciothe nĩ ndĩracihũthĩra. Ĩndĩ nake ndagĩtarĩ Joseph Gichui wa Independent augĩte harĩ na ũritũ wa gũkinyĩra mũingĩ wa Juja kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria kuona ti aikari aingĩ mena thimũ cia kĩrĩu. Feedback nĩ ĩkoretwo ĩ njega no changamoto nĩ atĩ gũkũ Juja kwĩna andũ aingĩ matarĩ na thimũ icio kana computer services kana internet no onao nĩ tũrahota kũmakinyĩra na SMS. Ahũranĩri angĩ nĩ hamwe na Susan Waititũ wa kĩama kĩa Jubilee, Ken Gachuma wa NLP, Zulu Thiong'o na Eunice Wawiri wa Mugo gatagatĩ-inĩ kangĩ. Ngĩkũhũngĩra handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Juja njĩtagwo Moses Ngige. Ajumbe mbunge-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na gavana Hani Mũmbi wa igũrũ makĩmũrĩka ũrĩa megũthaĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu kumana na moritũ marĩa marehetwo nĩ homa ya corona. Mũtongoria wa Rĩngĩ Kamau wa Mũrango na mũhiũria wa Mũcari Pius Njogu maugĩte megũkorwo makĩhinyĩrĩria ahũri biacara mahũthahũthĩrio marĩhi ma igoti. Makĩaria na Inoro rũcinĩ nĩ matarĩirie ũrĩa kũhingwo kwa mĩhaka ya kaunti 5 iria ciĩhĩirwo nĩ homa ya corona gũthararĩtie biacara cia mũingĩ wa Kirinyaga makĩria endia magetha ma mĩgũnda-inĩ. Ajumbe acio maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Nĩtũkwaria ũmũthĩ na ngavana ũhoro wa ũrĩa tũngĩmenyerera andũ aitũ arĩa marutaga wĩra wa biathara na rĩu twambara nĩ athire nĩ kũiguana nginya tũtige andũ othe nĩ mateithĩka na ũritũ ũrĩa mena nĩ twamapungũcĩra. Nĩtũkorwo na mũcemanio ũmũthĩ na ngavana thaa 9 na ũndũ wa mbere ũrĩa tũrenda kũmwĩra nĩ atĩ tũkorwo tuona mĩtaratara mĩega ĩngĩrora aruti a wĩra ma Kirinyaga mũno arĩa mareka biacara nini arĩa mendagia mĩcere arĩa mendagia mba arĩa mendagia nginya matunda barabara nĩketha tuone kana kũrĩ ũndũ tũngĩmeka ona maũtũkũ tũmanyibĩrie mũrigo tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ kuna thĩna mũnene mũno na kuna ũritũ mũnene mũno. Arũgamĩrĩri a ithĩ ngũrani cia macani mwena wa Nyĩrĩ nĩ magithĩtie kĩene ithurano iria cierekeire gũtabanio cia gũthura ũtongoria mwerũ wa kũramata thũgũrĩ ya cai. Makĩria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe marauga ithurano icio nĩ mũgarũ na watho wa ũrũgamĩrĩri wa ithĩ icio cia macani. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩirwo nĩ ũregani ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ rũhonge rwa KTDA rũgĩtetia gũkinyanĩrio kwa mawatho merũ ma kũramata wendia wa macani. Theuri wa Mbogo agĩtũhinyĩria ũhoro ũyũ kuma mwena wa Rware. O rĩrĩ itigarĩtie ndukũ ithatũ arĩmi a macani kuma ithĩ-inĩ itiganĩte kuma kaunti ya Nyĩrĩ kũrikaire faini na gũcagũra madirekta erũ kũringana na mwerekera ũrĩa waheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩndĩ rũhonge rwa KTDA kĩhanda ciragi magoti-inĩ rĩu directors kuma ithĩ cia macani mwena wa Nyĩrĩ nĩ mareganĩte na ithurano icio makiuga nĩ mũgarũ na watho. Gĩthurano kĩa directors nĩ kũĩkaine factory ta Shinga ĩgavanagwo nĩ the company law na koguo ũngĩthoma memorandum and articles of association
ni yugite directors marithuragwo through shares directors mataikare thi macenjie memorandum kana mauge kambuni ino ni atiga gutwika limited liability company mamecenjie mamitware mwena ucio thwa guthurano ikorwo iri a society itari na mawatho ta macio githurano no gikirwo as per the memorandum and articles of association of the company. Kahidiniro kau directors aya maugite ithurano ici ciambagia guthuranirwo cienderio-ini cia macani ni akuria a macani mugoro na uria iratabanio kwa ihinda riri kuri iri tabanĩrio iharo-ini. Ciambagiria buying centers gacokia hode polling stations iria directors mathuragwo ni farmers. Koguo no tuge na process hiyo thĩinĩ wa February last year igoti nene nĩ irakindirire ati ikoragwo na mũtaratara mwega. Kiana uguo directors aya maugite gutabanio gwa ithurano icio ni mugaru na watho na makiria mugaru na mwatho ma kugitira gutherema kwa murimu wa COVID-19. Koguo ni kuonania akuria 7,800 matingĩhota gucamania meke githurano tondũ magũkorwo makiviolate protocols cia COVID. Koguo tukauga katika hinda kega no ngirora nginya akuria a majani shareholders aria ingi ni aria akuru. Koguo ni ukuona ni manakorwo at a very big risk gutwarwo githurano-ini kahinda gaka kwina thina ta uyu. President Uhuru Kenyatta niwe waheanire mwerekera wa gutabanio gwa ithurano ici rungu rwa mwatho meru maria eriga gwikira kirore indi ruhonge rwa KTDA rukihanda cira igoti-ini kuregana na mwatho macio. Riu arimi magikia ritana kuri thirikari ko nwe twehererie mathire maria tuli ikoragwo namo toria thirikari ihagiriria sector ingi no tuteithĩke eri ingi thirikari nwe turehere fertilizer ya laidi na hendio muremi wa kawaida no ateithĩke eri ingi thirikari itwendere market cia macani tondu na riu thirikari enda kuya macani maya matire maretha market yao. Handu-ini Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njeta Theuri wa Bogo. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku Inooro FM shesheni hakuhi nawe. Inooro rucini muhia wa maina. Ja ya bururi farodhi wa Myanmar bururi-ini wa Ngeretha ni hamurithitio kuma wabici-ini yake muciĩ-ini munene wa London. Ziwo Min augite mbirarũ cia bururi wake nicio ikinyanĩirie njama ĩyo na gutuma abitha ũmwe wa ngathĩ ya thĩ wabici-ini yake. Barothi ucio arakorire maabitha ugitĩri nja ya gĩikaro kĩu akiuga ndeto ĩno nĩ ĩrakuruhana na kũhagũrwo gwa thirikari ya Myanmar nĩ mbũtũ ya mbirarũ. Bururi ucio wa gĩtarũ kĩa Asia ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kuma mweri wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya President Aung San Suu Kyi yahagũrirwo nĩ maabitha mbirarũ. Na Barothi Ziwa Min akoretwo akihinyĩrĩria mũtongoria ũcio mũtumia arekererio gũtarĩ mĩkana. Nginyagia rĩu andũ matanyihĩire 500 hamwe na warĩ ciana nĩ moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ mbirarũ. This is kind of coup, okay. Who is in the building? Defense attaché. They occupy my embassy, okay. Mr. Ambassador, could you just tell us what happened? It's kind of coup. In the middle of London, this kind of coup is not going to happen. Tell us what happened. What are the facts? Okay, you can see that they occupy my building. Riboti iyo ĩgĩithĩrania mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemo magũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ũbataire mbeca cia naihenya. Platinum Credit tũheanaga loan kũrĩ arĩa mena logbook, ahũri biacara arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ta arutani, borithi, thigari cia njera ona arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia county. Twĩna wabici thĩinĩ wa county ciothe gũkũ Kenya na tũheanaga loan mbere ya mathaa 24 gũthira. No wamũkĩre loan ũrĩ o harĩa ũrĩ kũgerera thimũ yaku. Hihinya *619# wamũkĩre loan. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0709 900000. Platinum Credit, there when you need us. Nĩũĩ atĩ no ũgatĩre family yaku life insurance policy nĩ ũndũ wa kũmarũgamĩrĩra na mbeca ũngĩkua kana ũrware ndwari gũkũhinyĩrĩria ihinda iraya. Nĩũĩ atĩ life policy no njĩra ĩmwe ya kũigithia na atĩ honokagia mbeca na ũkaneo mbeca icio insurance yaku yakinyanĩra.
nyũmba nĩ ĩmwe ya indo iria cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũgũrĩte domestic insurance cover. Policy ĩno ĩrũgamagĩrĩra nyũmba na indo iria ciĩ thĩinĩ wayo, aruti a wĩra nyũmba-inĩ ĩyo, mwene nyũmba na akombori, all risk, indo ta kamera, mĩgathĩ na magemio. Mĩrimũ na mĩtino no ĩyumĩrie hĩndĩ o yothe. Maũndũ maya mangĩkũhanĩkĩra we kana andũ aku na ũkorwo na medical insurance policy, ndũngĩgiĩka meciria tondũ marĩhi maku ma ũrigiti nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũkũhei wa insurance. Ũrũgamagĩrĩrwo marĩhi ma thibitarĩ, ũrigiti na marĩhi mangĩ maingĩ. Nĩ ũĩ atĩ no woe funeral insurance ĩrĩa yũĩkaine ta last expense for your loved ones. No woe funeral cover wĩtheme thigithigi na kũhothithia mbeca rĩrĩa wakuĩrwo. Ĩrũgamagĩrĩra mĩhang'o ya mathiko, gũkuithia mwĩrĩ na kwenjithia kaburi. Rĩu nĩ wamenya. Wĩmenyerere, ikara mũciĩ, tũhonokie mĩoyo. IRA, tũkĩgitĩra mũthithũ wa arĩa megũrĩire insurance na arĩa magĩrĩirwo kũgunĩka nayo. Inoro Niĩ ndiendaga kwaria maheni, ngwĩrire ũmũthĩ nĩ 280,000 na ndĩrenda gũcinengera mũndũ ũngĩ rĩu haha nĩgetha ndigie one more person. Oya thimũ yaku, thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Wegũrĩra voucher, twarie horo wĩgiĩ mbeca iria cirĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Bas, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Namba nĩyo ĩno. Namba ya mũndũ ũrĩa wahotana nĩ 0722 80 ĩkarigia na 01. Julius Kimani nĩ wamũkĩra mbeca icio. Na nĩ tondũ ndirĩ ngarari Julius Kimani, wewe nĩ mũtu yetu kabisa. Na nĩ nyingĩ rutĩte ũhoro wa ng'ano cia marimũ zimekwisha kuingia. Eni nĩ mbeca 280,000 iragũkinyĩra monja kwa monja, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aya, no tũkũmũgeria maita merĩ nĩgetha ndakauge ĩhĩ ndanagerio. Abana mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngwĩraga mwega wa mbeca, na ndĩna ingĩ mbeca ciringi 280,000 ninapatia watu wawili. Umone ndamunengereria Julius Kimani 0722 80 ĩkarigia na 01. Oya thimũ mũthee na nyamũ nĩ nyingĩ already. Haya, okay. Haya, congratulations anyway, wewe mũhotani. Rĩu ndatigia mũndũ ũmwe tang'ang'ana, fabana nigetha woe mbeca ici. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5388989, account nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Wegũrĩra voucher, rĩu nĩ ngũkũnengerera ciringi ici 280,000. 280,000 no ũcibange wega, no ũgũre ng'ombe, no wĩige kabiacara, na no wĩcokerie ngatho, no wĩhure rũkũngũ. Rĩu andũ aitũ thĩinĩ wa Expressions tũkoretwo tũkĩheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njĩra nene, na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000, rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000, nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa view sasa, ũthiĩ Expressions, upload video yaku na wĩreje ciaku like, wĩhotanĩre mbeca ikĩrĩ ho. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara
ndahoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra nyumagara na ngĩcoka nĩ ndĩmũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndiwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩ mũrathime nyumagara na ngĩcoka njuge ndĩ mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra nyumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndahoya ũtongorie makinya ma magũrũ makwa ũndongorie kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa namo meciria makwa baba ũmerekerie na kũrĩa kũrĩ irathimo ciakwa ndinde ndĩ mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra nyumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndarathĩra irathimo ndarathĩra gĩkeno ona rĩa ndĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega ndũkareke njemania baba na andũ arĩa kĩũndũ matigathũkĩrie mũthenya reke ndinde ndĩ mũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra nyumagara na ngĩcoka nĩ ndĩ mũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ tumwitaga Njũgũna wa Gĩceha rũmbo rwĩtagwo mũthenya mũrathime rwatũkinyĩria wega thaa 4 tigĩtie ndagĩka 36 taririkana ngwĩrire haha wĩ mbeca-inĩ ndikwenda ũtigwo na thutha ngwenda wĩbange gura voucher ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na airtime ya shilingi 300 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 orege wegurire voucher ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu Idoro hotani ya Kwale Kenyambe ngwire ni ari kunigetha ndigarie riu mundu umwe ndakwira horo wa mundu wi haha muhotani muthenya wa muthe Julius Kimani na hari mundu wetagwo Esther Wairimu Kamau Mere Jerry Joki aya neo mahotanite muthenya wa muthe he mundu ta imagine hete 280 he mundu hete thimu ya waga he mundu hete airtime ya guthi na mbere na kuingira kure kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro amount ni shilingi 100 riu uyu mundu ni mundu uri besha-ini muthenya wa umuthe no gukorwo ni ciaku umuthe ikara uri stand by ikara uri sheba na nigoretwo ngirumirira ndeto ciĩgie ateti aito na ica-inĩ ikuhĩ nĩ nyonete kuri na ngwatanĩro iguthondekwo gwĩcira mũndũ rokaingira mwaka wa 2022 no nginya agakorwo athondekete ngwatanĩro kuri kubagwo kurabagwo kiama kimwe kinene kia uteti na nituonete ngwatanĩro ireita One Kenya ina Musalia Mudavadi Moses Masika Wetangula ni kuri na Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi na Gideon Moi
na kuratuika eo ne rakenyitwo mbaru ni deep state. Harenge turaiguire ningi muthenya waira ya Dr. Mohisa Kitui, Professor Anyang' Nyong'o, Charity Kaloki Ngilu, mundu wetagwo Alfred Mutua na Raila Odinga. Na kemunini wa mutongoria wa bururi no agethe yake. Riu ri iceru ni alliance igukinya oro ithatu. Andu no nginya maikara magibangaga makauga uri ugatuika prime minister, uri ugatuika president, uri ugatuika deputy president, ugo mathiete mefangite gwibanga. No riu andu a kuria kirima-ini maroria na ithuĩ ri tondire mundu ndaigua wagwitu hau ri mwebanga mwatutigako. Tutariria Ragago heshishia kura kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name ni Inoro, amount shirigi igana rimwe. Besha shigo kunegereria muthenya wa muthe no reke twabe tuthie kura kwa mundu wetagwo Festus Lango tugicokereria tuyorie uhoro cio wigie uteti na teti. No gwibanga marefanga marorania weri ugakorwo mungano-ini uriku, ugakorwo wi wa Kenya wanu, ugakorwo uri ungi wa ODM, ugakorwo uri ungi wa UDA, we ugakorwo wiha. No ndu uria wi bata ni kumenya uria ugakorwo ni gugakorwo na thayo ni ugakorwo kiruta wira waku mwana waku ni agakorwo agithie cukuru maundu maya mangi mothe ri ndugitigane namo, we ndugie na thayo, ndurute wira waku. Ni tuva wa mathako. Niria kinya ihinda riria ngwiraga ria gukinyukia makinya ma Atiel Ario, na nirio ihinda riria tuikagia maitho iharo-ini niguo tumenye uria guikaire gisporti. Karibu sana, na ritwa riakwa ni the Captain Festus Lango. Tukwanjia na ciegie mubira wa maguru, kuria ni ati timu ya bururi ya mubira wa maguru nio Harambee Stars ni ambatirite na mieke iri hari murugamo wa kiama kia FIFA maumirira-ini maria mararekereirio muthenya wa ira. Harambee Stars iraumire namba 104 nginyagia namba 102 thiini wa thi hari murugamo uyu uria urarekereirio kurumirira uria Harambee Stars yathakire kana maumirira maria yandikithirie hari ngucanio iria yathakire mweri muthiru. Maumirira maya maumanite na gukorwo hari ngucanio igire iria Kenya yathakire na timu ya bururi wa Misri oro ndumwe na timu ya bururi wa Togo. Kenya ndiateire ngucanio ona imwe kuona yandikithirie maumirira ma kuingirania ngoru imwe kwa imwe na timu ya bururi wa Misri, guku ikiambura timu ya bururi wa Togo na ngoru igire kwa imwe hari ngucanio cia kumatha tigiti wa guthaka thiini wa mbitika cia AFCON cia mwaka ukite. Timu ya bururi wa Uganda iharurukite kuma namba 83 nginyagia namba 84, guku nayo Tanzania ikiharuruka kuma namba 135 nginyagia namba 137. Gacumbiri-ini ka murugamo uyu gutirari na mogaruruku kiringithania na mweri muthiru kuria timu ya bururi wa Belgium niguo uthiete na mbere gutongoria, ucoketwo ni njorua cia World Cup cia mwaka wa 2018. Timu ya bururi wa Faranja namba 3 ni timu ya bururi wa Brazil, naguo wa kana ni timu ya bururi wa Ngeretha, namba 5 ni timu ya bururi wa Portugal, guko timu ya bururi wa Spain ikiganira na namba 6. Igina cio ni ati kurugamio kwa mbitika itiganite cia mathako guku bururi-ini ni kwahutirie na njira nene timu cia Naivasha iria cianyitaga itemi thiini wa mbitika cia ligi ya Football Kenya Federation gikiro gia kaunti ya Naikuru itacukia riri ria thirikari, ukirika riokire o riri ligi ino yatanyitwo gucokereria mweri-ini uyu wa kana thutha wa kurugamio kwa ihinda ria mwaka umwe thutha wa murimu wa COVID-19 gututhuka guku bururi-ini. Benson Mwangi uria unanagio ta Fabregas mwena wa kihoto Naivasha kumana na wendo wake kuri timu ya Arsenal augite mifango iria ari nayo na timu yake ya Pipeline ya kwaruka ligi ya kimera giki ni mifango kuriu. Tugetara season na itukiathakire ligi hakinyire hado federation yegi twaranya mwitagwo mini league ira tuone timu iria cigo promotwo toni giore turabitie hena ne ligi rajitie tigita ya county ni rajitie ligi oro basadendiri ni ahigo turathakite pre-season nyingi muno tureharirie fiu na niturendaga riu tume haha tugitu nigetha twathaka wega tukorwo among the top 3
nigetha tuhaibio ngathi turaina athaki they are very promising ani maronaga tukirikia season ino ingine mekujoin orko ni team cia nationwide kana division 2 no ruga kora muthaki ucio all of a sudden atuika frustrated actually nyamu ino ni tuhurite muno ithui no turakiwa muno wa bururi no ukorora maundu maya atwa of covid no iguthie thiete riu guoya wake ni ati cieko cia uhaguku wa ugitiri cia ya kwambatira mbeu njithe yaga gukuruhanio hari mihango-ini iria iri monagia kaundu ga gwikaga o muthia-ini wa kiumia na muthia ngoru igire iria irafungirwo ni murangiri Ben Chilwell na mugwemi Mason Mount ni irateithirie timu ya Chelsea kwambura timu ya FC Porto na ngoru igire gwa kibugu ari ngucanio ya mukondo wa mbere ya bitika cia UEFA Champions League gikiro gia quarter finals ngucanio iria irathakiirwo mucine wa Seville bururi-ini wa Spain. Chelsea irageire ngoru ya mbere kuri ndagika-ini ya 22 kibindi-ini kia mbere guku nayo ngoru ya keri ikiingirio itigarite ndagika 5 ngucanio ino ikinya muthia wayo. Oh, lovely turn by Mount and scores! It's a brilliant turn away from Zaidu. Mason Mount, fantastic turn and a wonderful finish. Well, is straight onto it and in on goal. Ben Chilwell, he's gone round the goalkeeper and tucks it in. Chelsea's second goal. Kugena kuo timu ya Paris Saint-Germain ya bururi wa Faranja ni randikithirie uhotani ugeni-ini thutha wa kwambura timu ya Bayern Munchen ya Germany na ngoru 3-2 oro hari ngucanio ya mukondo wa mbere ya gikiro gia quarter finals kia bitika cia UEFA Champions League. PSG irambire kufunga ngoru 2 kwitukira kuri mugwemi Kylian Mbappe na murangiri Marcos Correa kana Makwinyo Sogeda. Ngoru iria Bayern iraigananirie kwitukira kuri Eric Choupo-Moting na Thomas Muller. Ide ngoru ya uhotani kuri PSG iracokire kufungwo no mugwemi Kylian Mbappe. And it's opened up here for Kylian Mbappe! And inside 2.5 minutes, Paris Saint-Germain have an away goal. Neymar, oh look, there's no flag, and it's just dispatched beautifully by Marquinhos. It's Kimmich, it's Muller! It's 2-2. Beautifully taken goal by Mbappe. Na uguo niguo kuhana iharo-ini inoro rucini na nginyagia thaa 5 riria ngukorwo ngicokereria na maria ngukorwo ngumathire na nginyagia ihinda riu ritwa riakwa ni The Captain Festus Lango na ni ndaumiria Netuva wa mathako na Ndoro FM. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Unapokuwa kwenye kituo cha kuabiri gari, hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari na uhakikishe unavalia barakoa yani mask. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhore jekina airtime ya shilingi 300 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 orege wegorere vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhore jekio reu Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Good morning. Morning. We no wetagwo Simon Wainaina wa Ngure. Nini? Ngirora thimu yaku ri ni ciaingira 270 Ayo muyo aroguralima. Amen. Anyo uno do se ho do te la ke ku mare mo je iri na ri kai na nyonekera. De mona wage pai. Pai o ha. Hare ha Jeff Mugawa ithira. Yo ni bo wako. Wekaga atia? Ako mani maga. Congratulations to kaire tu gayo kaga tigo keo kedo. Ni mula ki ala ka mono ado ajana no de hotana. Na no ake hotana. Kai mbula kimena na tulino. Pigwa jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shilingi 300 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurire vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu. Pigwa jeki. Uhoro mwega ni ati riu no uhote gukomba mbeca thini wa Zenka no ciamukire thimu-ini yaku
ndagika 5 itathirite ungikomba mbeca rita rĩa mbere Zenka marakuhe thikũ 61 cia kũrĩha no ũngĩremwo nĩ kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 61 no wongererwo thikũ ingĩ 30. Ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ ũngĩhe mũndũ ũhoro mwega wa Zenka na yandĩkithie ũkwamũkĩra ciringi 10 hau no ũcoke wĩhotanĩre ciringi 200 ta bonus arĩha thirĩ wake. Bonus ĩno no ũmĩtũme M-Pesa-inĩ yaku. Wetereire kĩ? Download app ya Zenka thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store. Wĩhatũre o rĩu. Hagaria mũruti wĩra mũũgĩ nĩ ũrĩa wambaga kũnora indo ciake cia wĩra. Ura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na airtime ya shiringi 3,000 smartphone ya wanga na makiria ma shiringi 100 orege wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu na ikihanda thaa 4 nĩ tũkũnyitanĩra na Wambui wa Gĩthongo ũrĩa nake ndĩramenya wĩna ciringi 200 cia gũkũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro amount nĩ ciringi 100 nĩ gũkorwo ngĩkwĩra ona we ũrĩa ngũkũnengereria ciringi 280 no gũkorwo cirĩ kũrĩ we. Thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name nĩ Inoro amount nĩ ciringi 100 na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria we rĩu harĩa ũrĩ tũraria nawe ũrĩ mbeca-inĩ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na Thursday nĩ njĩragwo ndikarege gũthaka rwĩmbo rũmwe rwa TBT na nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo here gwĩtĩtio rwa mũndũ wĩtagwo Gathoni Ndũrũ etagwo Gathoni etagwo Lawrence Ndũrũ rwĩmbo rwake rwĩtagwo Koma Thayo. Bro datinda gĩtio na ndauga atĩrĩrĩ no nginya ngũhũrĩre. Kokoririkana mwendwa woima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire woi wanyune kũraya mwendwa kũgekatĩa Koma Thayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa Koma Thayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa korone mathaku makwa wanyona ndica-inĩ yaku koro kwahoteka mwendwa ũtukotete mũthenya mwendwa njoke ngũyĩmĩrie mwendwa yanageria kayo Koma Thayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa Koma Thayo mwendwa wakwa ikwenda gwakwa
vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhore jekina airtime ya shilingi 300 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 orege wegorere vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhore jekio reu nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 18 anegũthiĩ harĩa ng'amba kwa hingũrwo no ithuĩ tũtirĩ ahingĩre githĩ tũtirĩ Kiambu na ng'amba ĩ Kiambu hau nĩ ngũthiĩ ndĩ nyama hau Lawrence Ndoro kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo nĩ wa kũrĩa kwao nĩ kũrĩa Rĩnguti mĩena ĩyo ya Rĩnguti kũguo na ng'ang'a geithĩke ng'ang'a wa Ndoro thainya ĩtigĩtie ndagĩka 18 ndagĩka ici 18 ũngĩbĩra ũngĩhĩkahĩka ũngĩkamĩtũkĩ no ngoro ngĩkũnengereria ciringi 280 wĩingĩre listini ya andũ arĩa ndakorwo ngĩtuga mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathenge mĩtambo-inĩ Inooro FM thiĩ kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989 account nĩ Inooro amount nĩ ciringi 100 na kũrĩa mwena wa Njiko wakinya kuo nĩ gũkora mũthuri wĩtagwo Jokonia no rĩcoka ũkore mwanake wĩtagwo Gĩtaũ John kana Pablo menaja benge haha etagwo Sam ndagia ngari kũrĩa Kiambu Road etagwo Sam Muhia ageithike sana na wanyonera Michael wa Wilo Motors nake mugeithie muno mwire no turaruta wira twi mwena uyu na we ukujite ruboro wa mundu wetagwo Kwame Regei no gugwethera ruboro ugageikaraga ukire handu hega ni kurari na inegene kimya kiu kinathirire mwini wetagwo Ruben Kigame araugire atongoria akiuteti atongoria aya matongoragia ari na gĩikaro na ndĩkia mwini ũngĩ akĩyumĩria na kauga ndauga atĩrĩrĩ ciringi 2,500 nĩcio mũndũ magira maũndũ maya nĩmo mũndũ wĩtagwo Albert Gacero wa maitũ ahũranagĩra namo mũico matinagĩra ũrĩa we endaga na arĩ korwo mũthenya ũmwe nĩ gũkagĩra aini maikare wega magĩe mbeca rũrũ wĩtagwo Ngemi nĩ thayũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩũrwo nĩ hinya ta ũyũ ũkwithĩtie ithe tete mwĩhoko no ũkĩrĩ muoyo menya harĩ gĩtũmi warĩgai ũtũre we kuma rĩũmbĩro ĩhaga ĩkiumo ndũgakue ngoro wĩtire ithe ndwagĩirwo Ngemi ariri ũgĩtigĩrwo na mata